Marare mathiko ma mwanya ciana makiria ma 230 iria ciumite muthirimo-ini wa Ruvers Mbugua uria nowe kuringana na family yake urari mukuru makiria kaunti-ini ya Kiambu akihuruka akinyitie miaka 109 twina wira ena miaka 109 tondu niguo aciarirwo na twina wira wa hindi o tondu ona kibandi giake twinakio na we niwe watwiraga uguo na kinya tukandika ati uguo niguo aciarirwo tondu rugano rwake ona niwe weyandikire ona gutuika thutha ni turongereire maria turongereire na cio ni ciana nyingi muno tondu ni ari na ruciaro rwa mbere ni ithuĩ na ithuĩ twina aria tuciarite na wacio mena aria maciarite tondu aretagwo guka na agetwo baba na agetwo guka ria keri ona baba ringi kuringana na family muthuri uyu andikire rugano rwake miaka 10 mithiru riria ari na uhoti wa kuona na kwaria na agiteithania na murio wake mukuru makiandika rugano rwa uturo wake magitigia tu kuihuria ha muthenya wa gukua na kwigaya undu uria weheretie ngarari na njatukano muciini wake. Rugano rwa baba ajitire tugikara thĩ nake ta miaka 10 mithiru hindi yahotaga kwaria na kuona na ni ahotaga guthie na tukandika rugano rwake ruothe uria aciarirwo na kuria guothe mathire na rwa aciari yake tugikiandika rwathomo muthi wa mwariria arakuragia ndaigua mugambo cio ni wao tondu mahinda ma kurigiria ndaronaga wakimwira ni Njeri agakwira wa Simoni riu agagithii na mbere na gukuria Simoni hana atia ni akugeithia ciana cihana atia uguo niguo guka witu arari. Muthuri uyu uria watigirwo ni mutumia wake miaka 15 mithiru atoire atungatitwo ni ciana ciake 2 iria iri muoyo na ciana ciake 3 iria maciarite nacio itheremete na guciarana undu mahotete gutugwo na kiheo gia kuona ithe wao guka awa baba ria mbere na nana wao na ciana icio nĩ ithiĩte ciaranaga nginya tugakinyia ruciaro rwa gatano na Joramu ena ciana 7 na ciana ciake nĩ ciarĩte ciana nginya ruciaro rwa gatano nake Deswa Irumo nake nĩ aciarĩte ciana 8 nena ciana cia ciana ciake na ciana cia ciana ciake ina nginya baba aretwo nginya ruciaro rwa gatano wa mwariria arakuragia ndaigua mugambo cio ni wao tondu mahinda ma kurigiria ndaronaga wakimwira ni Njeri agakwira wa Simoni riu agagithii na mbere na gukuria Simoni hana atia ni akugeithia ciana cihana atia uguo niguo guka witu arari. Agicakayo ni kanitha na andu a itura Mbugua atamburitwo ta muthuri urari wendo mwanjiriria wa mitaratara mingi ya uthii wa na mbere itura-ini riri na muthuri urari kihumo kia ugi akiganwo ni kuria irio cia unduire kuria ciana ciake ireganira kuga ithe wao ndari akorwo agitwarwo thibitari ni kurwara kuona ona gukua gwake augite akome niguo agacerere aruna ake na athuri a rika riake. Tari uhoro wake mari arika rimwe na baba ndacoka ndarika ni ithe waciruira ati mandikitwo forest guceha mitina na baba ore wandigire gikanitha nio manderete tondu kiuduika mwana kanini muno na maitu Berithi nio mari kiamaini na ndoimeite itura ria Berithi kuko kiga ni aciari riu retana rigeikio kuri muingi na family kuyukia wendani na kuroraga aciari ao ukuru-ini wao niguo kurathimwo na miaka na gutura ihinda iraya guku thi. Baba ya witikio Shosho ni atwiraga uhoro wa wihokeku waku o nginya mucii handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Nyambari rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.